kira tu. Wewe. Leo ni jeshi ya Kumakore ya Embu County representing ona mato selector arauga kaende. Mondo wako wana makire na ndwale amokite gwitu kinywana ngangei no mwedo muikini uyu tumite ndurisi tuithinyiri tukumenywe agitwina nayo ane hindi anambĩrĩria etagwo Tenira Nini amena jaba itagwo Jefton. Moja kwa moja Embu imeheshimika kabisa. Osio jogo na wajuja. Afghanistan wainaina wameregeitheka muno agaitheka mundu witagwo David Wawero Brayo mtetezi Qatar salimiana huko MCJC Masejambi urauga ya nekuma kuria kwanyu kuria gwitagwo Embu County urauga these guys lit hakuna kulala ushasema tu amundu witagwo Flozi wa Irimo Urajira uko sawa Karanji uko sawa Tenira Nini na bani nokarereko otomokera na yana nyoni aganie kwetha gacomo tuko awamorora mandare onaki ati akiri akauthagira na ni kuria kombaga kaigania ameno gaiguaga na geni andu kaigate niararagira ebaya kai tuturagia indo ciothe niwe waciumbire Ido de quería Isabena newe anaga Ikeo kendo kana kuega Mama etido moyo na pia Awego kanini ne kaigano Osera nagere na damaki Oyororo ke iria de medino Ido se kaito gitagera Ona ido se kuno sikonine Koi mone osioreragia Osomora kamora nyitana Nakweka keo doriganire Nikore wiguaga morata Agacoka nyumba keigera Nebe vaya kaye tuturagia Indo ciothe niwe waciumbire
Wadea. Ngomoni awendo giko na berisita nuka anyona akore kainaina anita mona gwananda anyona akore kainaina anita mona gwananda Ndoi tondare kedo Atiga mama keta Aiga atiga ipaire tu kamana akano kanini Aiga atiga ipaire tu kamana akano kanini Waseketi. Ore madanya nyuma Nida siria kumoikia Emoto are gitogesagi Kapona ni anasiari Emoto are gitogesagi Kapona ni anasiari Waja koya nawe mungu Udagira kiraiko Itoe na koteke gusie Ane kodie gukoma Toe na koteke gusie Ane kodie gukoma Ate wili noe mungu Udagira kiraiko Itoe na koteke gusie Ane kodie gukoma Toe na koteke gusie Ane kodie gukoma Wawawero. Miaka kebao. Shoa. Hua. Iko selecta. Oro hiti
Weka kitu, weka kitu.
Wanjoro. Tony Ranini tunapenda kijana mdogo. Selector amodogo tomole wa wangale agaithike ari Denmark ende akuona muno
miaka 10 nawe nĩwonire yote na kĩangoma kĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe na wega nũtũtione Ũgeithĩke Njeri wa Benson na kuma kũrĩa gwĩtagwo Gĩkondi kabisa kĩakĩrĩ andĩkĩrĩ nakĩo mamacirũĩ nĩgĩakũrĩ ciana ciakwa igũtara ciĩtanaga ndandikinya rĩ wa mĩgate na nĩ ithe mũmaciari ona Sharon mtoto wa mama na Njebu nĩwe wacokaga kũnjĩra twende ndona na mũhiki ũcio ona ũngĩkorwo mwendete ũgagũra mbia arĩ kũgeririo ngero Wajũngũ wa Kahinga ũgeithĩke na mũndũ ũgwĩtwo Mary Njeri Fantas J Boy ona mũndũ wĩtagwo Jeremy Steve Jessica Wairimu ona we arauga you are getting sleepless nights ona ngĩkorwo ngwendete ngagũra mbia igano nĩ maciore mamacirũ ona ngĩkorwo ngwendete ngagũra mbia igano nĩ maciore mamacirũ Simon Kaviro anakuwa na mũndũ wĩtagwo Nancy Shege urauga Nairobi kumekubalika uroria kana njamba ya marebe ĩna mũndũ kai ndagĩaga Unachoma. MC Kite na John Marigi anode akuona harĩ kĩndũ gĩtwo Inoro FM live atũgĩthiĩ na mbere na Tony Ranini and the band amagĩtũnengereria ultimate mũgithi satisfaction Alex wa Jamii Pishori unaenda kũgeithia sana Jamii Executive Gardens urauga mko in the area ndũraga nayo rũrema wakwa Tatiana ndonaga thĩtarĩ igĩrĩ kaniĩ ndiĩtĩkagia ndaririkana wendo ũrĩa wanyenagia maĩci coke meciria na thutha kũrĩa twarutanire kaĩ waingĩrire ũtangaria ndithũrũ ndũraga ngũcukuma atĩ nĩgetha ũrurume nĩwagũagũire we na nĩkwarĩro wanyenagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Aririkana Tatiana tũrĩa nini tũgĩthoma gĩkĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga ĩrathiĩ na nĩ tondũ ndioĩ wendo ngakorora takaewe manĩtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩrire atangaria ndithũrũ ndũraga ngũcukuma atĩ nĩgetha ũrurume nĩwagũagũire we na nĩkwarĩro wanyanagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Aririkana Tatiana tũrĩa nini tũgĩthoma gĩkĩrathi gĩa kanana ũrĩa ndakũingĩrĩte wanjĩraga ĩrathiĩ na nĩ tondũ ndioĩ wendo ndakorora takagewe manĩtĩkagia nĩwe kaĩ waingĩrire atangaria ndithũrũ ndũraga ngũcukuma atĩ nĩgetha ũrurume nĩwagũagũire we na nĩkwarĩro wanyanagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka Twarĩirwo kwĩ
nini ngale ane koro Mundu inorogi wakiagai kierui Mundu inorogi wakiagai kierui Nawe kanje bungwere ngale ane koro Mundu inorogi wakiagai kierui Mundu inorogi wakiagai kierui Nawe bigiji ngale ane koro Mundu inorogi wakiagai kierui Mundu inorogi wakiagai kierui Naye masambeki ngale ane koro Mundu inorogi wakiagai kierui Mundu inorogi wakiagai kierui Koe ove baba Oso. Walake. Chokona wajuja. Doni kukuria keuria Nawe sitio jokeria Doni kwenda kuanawe Nadu turere akarimo Ewe niene kwendete Tukajiga nasi agago Tukajagagie kamae Mairoto ine mwendo wakwa Gamuria kuria wendo Nagotara na kuruta Imwe nori kutanjira Ige karange na makwa Nakoro ni teira mwine Nakoruta nyumborera Yeure gataro moikoi Tugede tigataro Wendo wakwa wanjĩraga Mũtũire oyaga Ngai Nĩguo akonithanie naniĩ Ngai akĩigua ihoya rĩaku Waiga maingĩ gwĩtĩkĩra Wendo rĩndĩ ũkenda ũngĩ Rĩu mbona wendo witũ Nĩmũnjuge mwendo wakwa Arata kumakwĩraga Mũnyende ũtigane naniĩ Ingĩtuĩkanie mũthuri Ndutaga wĩra wa kũina Ĩndĩ ndakwĩringĩrĩirie Ndiĩra nini ndiakũĩ Nowe wokire kũnjetha Ndakĩmenyaga ndĩ o mũini Koe ove baba Ai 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 Rĩkorĩa rĩkaga rĩrĩa warakara Mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire Rĩkorĩa rĩkaga rĩrĩa warakara Mũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire Ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre Ayũtũ ya arũme Nĩtũmaũndũ mationaga ndiũrie Ũkũnjĩrĩte ngũroragĩre Ayũtũ ya arũme Nĩtũmaũndũ mationaga ndiũrie Rũrĩ wona njũgũ na kĩheo Airĩtu marie
kwao na ndakunye Nĩaheagwo. Ndona. Ulisikia wapi? nũrĩ wona njũgũ na kĩheo airĩtu maharie na kinye kwao na ndakunye Naguo Chantal Githinji nĩ mũru mũndũ wĩtagwo Fantas J ona yuthumu gatũ rĩrĩa ũmũtiganĩirie atarĩ kwarana na mũgũrĩra ngoro ciendana ũkiuga atĩa Mũtuĩri Lewis acegeka nĩ nenda kũgeithia mũno Downtown Sacco ũrauga Gĩkomba presenter sana geithĩka mũndũ wĩtagwo Mase wa All Kalau Simon Kaviro rũkĩrĩ oho Karo Kevo salimika pia Iziko Igorenge ngũririkanie ngari ire kozito Igorenge ngũririkanie ngari ire kozito Nĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩaituĩka rĩa ngorotari ona taita konokĩta we ngari ĩgĩtioro ona taita konokĩta we ngari ĩgĩtioro Pius Njoro ona mũndũ wĩtagwo Joy wa Macharia nĩwe ũkũrũmĩrĩra atĩ na mũndũ wĩtagwo Jendi Matthew anĩ gatagatĩ ka andũ arĩa megũtũnengera ultimate mũgithi satisfaction Gĩthomo gĩaku no gĩtendariĩ nokenagĩra Kwa Inoro. Gĩthomo nĩ wakĩrĩkirie ndariĩ nokenagĩra Kwa Inoro. Nĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩaituĩka rĩa ngorotari Isaac wa Sharagita ona taita konokĩta we ndariĩ ĩno ti ũhoro ona taita konokĩta we ndariĩ ĩno ti ũhoro geithĩka mũceke wa thayũ akuma kũrĩa gwĩtagwo Ngũrika Jerry wa Benson ndũkĩrĩ o kuo Sharon mtoto wa mama nimekuona tena Rinje Jack Ane oe na kireu. Igwa Tunyondo twako nĩ tũnini ndariĩ Tangima ya ikomi. Tunyondo twako nĩ tũnini ndariĩ Tangima ya ikomi. Nĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩaituĩka rĩa ngorotari ona taita konokĩta we ndariĩ ĩno ti ũhoro ona taita konokĩta we ndariĩ ĩngĩ ti ũhoro ageithĩka mũndũ wĩtagwo George Itotia ũrĩ oho geithania majuu sana Joki wa Mwatha geithĩka mũno ona mũndũ wĩtagwo Waweru wa Njoroge mũndũ wĩtagwo Gĩtaũ Msomali ũrauga hakuna kulala Kugendo tiku sema we umetoma Kugendo tiku ayore kiareri Mandonge tora dhino ya kai wiki Ona masoko gutire jaga Ona masoko gutire jaga igoti Weka mfano mwega wetana siaku Weka mfano mwega kuria rataku Makuona makaigua ngoro wega Gĩgakĩonereria kĩgatuĩka rũrũ mode Amndio. Ona wagĩa indo ndũgethũnũrĩre andũ Mwĩte ona mwĩono mũingĩ nĩ ũhoti Kenyanyandĩka nyamũru ngakwendeo Kĩkengo ndibadha shawarĩa ngĩru Kĩkengo ndibadha shawarĩa ngĩmabu
kuri arataku Eke makuona makaigua ngoro wega Gĩgakĩonereria kĩeha gĩkarurumũne No tũreharĩria Joy wa Macharia nĩwe ũrĩũka thutha na nĩwe ũrarũmĩrĩra Tony Ranini jamaa wa Embu kũrĩa Embu nĩ kũrũgamire rĩu ona Jeff marauga huyo backup akona mutu Lesingo. Dale modo. Lesingo ni bedi sita. alau Andocio wonaga marĩ thutha waku nĩmaiguire wega ngoro wagĩa na indo ngĩkona mwatũraga raini-inĩ amweyo gĩbuke raini thio cio ngĩu gĩbuke raini thio cio ngĩahutie gĩka mfano mwega gwĩ ciana ciaku gĩka mfano mwega kũrĩ arataku Eke makuona makaigua ngoro wega Gĩgakĩonereria kĩeha gĩkarurumũne Joy wa Macharia nĩwe ũrarũmĩrĩra Tony Ranini o tũgĩthiaga na mbere na mũgithi wa Friday night mũndũ ũgwĩtwo Timo wa Esther in the band onao no mareharĩrĩria twĩna ndagĩka ta 10 rĩu na twamũkĩre Joy Nomoyo kaĩ wekire atĩa we gĩcagi gĩa gwitũ Hĩndĩ ĩrĩa tũthiĩte gũcera nawe gwitũ Kĩnjinji Nĩtũkoma ũkĩrire tũkũkĩina na nduge kweri Nĩtũkoma ũkĩrire tũkũkĩina na nduge kweri Judy Boaz ũgeithĩke mũno Ithe wathire gwĩka ũru kĩrĩa indo cia karũnde Mĩrengeti yothe na redio na nguo na kĩnanda Na iratũ na macuka ciothe karũnde ndatũragia kĩndũ Na iratũ na macuka ciothe karũnde ndatũragia kĩndũ Meni magĩoka wakwa na thigari ciake na thimũ Jerry Terry wa ng'endo wa kahĩ Makĩgũthagũtha mũrango fungua Ranini Nĩ tondũ morire andũ makĩroka mboya nĩtũrarĩ nake Nĩ tondũ morire andũ makĩroka mboya nĩtũrarĩ nake ona Magi John arauga mararĩ nake ararĩ o kuo Ndamonire. nĩ mĩaka 19 heo memerekia Inoro FM mĩaka 19 ya waigĩrĩrĩki mĩaka 19 ya mohoro makinyanĩru tũgĩkũngũĩra kũrĩa gwĩtagwo Gĩkondi Nyeri County Sunday no tũrorete kanitha-inĩ wa AIPCA tũgakorwo kũrĩa gwĩtagwo Gĩkondi tusikie vizuri sana twakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kũngũĩri wa mĩaka 19 wagĩrĩru wa Inoro FM. You're welcome. Gĩnyitwo nĩ maĩte makukia moyo ngũthiĩte mũrata Na ngĩtwarwo borithi thĩinĩ ngamere kũrĩa mangĩkuona Ĩno otũraga oigĩte mbigi nini ndangĩkũnyita Ĩno otũraga oigĩte mbigi nini ndangĩkũnyita Honorable John ugeithĩke mũno John Thega MCA usalimike sana Linti Lovoshea anaenda kugeithia mũno geithĩka sana Karũnda tũraga borithi akĩũria kana wewe mũnyite Dennis Kajali arauga nĩ kwanyitana rĩu kumeshikana Mũreti na menja makaiga matĩrĩ makona Karũnda kĩnyoka na kĩana ruo na eo na thina Karũnda kĩnyoka na kĩana ruo na eo na thina
ninakuona Ambogo kiongozi. Ambogo kiongozi nimekuona sana. Ndakuona bio. Ona mundu etagwo Mwangi Steven. Amundu gwitwo Tony Ranini nikurekereria na arekereria. Aigetha twamukire mundu etagwo Joy. Konyo mushiri kaidania kamune sana. Etamode nere tane goro mono Adiko endari gyoka jetamude Etamode nere tane goro mono Adiko endari gyoka jetamude Enda gweta na mode kora gukaguo Ana gogo se diuka meta pude Enda gweta na mode kora gukaguo Ana gogo se diuka meta pude Angikoro gikoyo nikaririre Oria njogo na kurute ne ukuria Angikoro gikoyo nikaririre Oria njogo na kurute ne ukuria Kawa boy. Etagwo Tony Ranini anamalizia sasa. Mandeka mwana kanini Aito ne ajiraga Urato ne koraga na yenya Yukadiri dio kuru Urungu Meto vitondika mwetaritwa Nodika mutengura Nimwetaga kani onyoneire Ayo angoya Diga gwetanya kwa tumia Nakoro Ondo ni aina mbirire Diga kona itaranunga Akurutia mwiri Urungu Beto vitondika mwetaritwa Nodika mutengura Imwetaga kanina noneire Ui Ai ongo ayakeri Nongija wega ni maito itu Akina na gia papa Yonga wega na makai meri Nane kyo jiga kau Urungu Maito vitondika mwetaritwa Nodika mutengura Imwetaga kani onyoneire Ayo wako ayakeri Etagwo Tony Ranini kumaliza sasa. Ekeke eroto enakio Yaire evokinyere Ero ya matuko maitu Masoke kakiambereria Ekeke eroto enakio Yaire evokinyere Ero ya matuko maitu Masoke kakiambereria Masoke takiambereria Masoke takiambereria Masoke takiambereria Masoke takiambereria. Oh yes. Etagwo Tony Ranini tunamalizia sasa. Tony Ranini Mutheru jona emuina Wamwejira nerire Itora Nineve Erato demerire Nebari sokokire Utoitereria ruo Orewe
takiambĩrĩria macokete kĩambĩrĩria macokete kĩambĩrĩria macokete kĩambĩrĩria macokete kĩambĩrĩria macokete Haya. Shomora. Adere Tony, Yes. habari zenu bwana? Mimi niko salama. Muko sawa sawa? Tuko sawa sawa. Rĩu rĩ, ũrĩa kũrĩa Bukana wathamire kũu? Niĩ rĩ, Eh, gwitũ nĩ Embu, mũciĩ. mũciĩ. Ehe. No gũthũkũma rĩ, Eh, Nairobi. Nairobi. Ĩni. Rĩu rĩ, nĩ watũkenia mũno. Thank you. Nĩ twacokia ngatho mwĩna njamba ĩgwĩtwo Jevu. Aha. Rĩu ũkwamba kũgeithia andũ maigana ũna kũrĩa macina. Wĩinaga kũ by the way? Nyinaga harĩa andũ etagwo bypass, Ehe. kĩrabu gĩtagwo Thingira. Thingira. Ehe. Ona ho wĩinagĩra andũ. Thank you. Wĩinaga ho rĩ? Weekend ciothe, Friday, Saturday, Sunday. And Sundays, okay. Yes. Rĩu rĩ, reke nayo njamba ĩno yambe tũgeithie, mũcoke mũtũgeithĩrie andũ maigana ũna nĩgetha tũkinyũkie the next step. Sawa. Yes. Eh, Nĩngũgeithia mwĩroreri wothe handũ arĩ eh, wa Inoro na makĩria tabarĩra ĩno ya Mũgithi Friday. nĩguo. Njĩtagwo Jeff, Ehe. gũciarwo ngaciarwo Nyĩrĩ, Eh, gũthũkũma ti gũkũ Kanairo. ũgathũkũmĩra Kanairo. Niĩ nyenaga handũ hetagwo kĩrabu gĩtagwo Comfy Ehe. harĩa Kahawa Sukari, Comfy Inn. Comfy Inn every Friday Eh, na Saturday mm. thiaga haha hetagwo Upper Hill Springs, Mara Road. Thank you. Yes. Geithia andũ maigana ũna nĩgetha tũrĩkie. Nĩngũgeithia my mom Mhm. ekawa ngore nĩ njui nĩ arerorera Eh, na ngeithie cousin yakwa ĩtagwo Ani mhm. nijui onake nĩ arerorera na arĩa othe marerorera kuma kũrĩa gĩcagi Eh, na njeci yothe ya harĩa ũnjei hena andũ makũnjĩrĩte ndĩmatambũre ehe. nĩ ũndũ wa mathaa ndikũgweta marĩtwa Nĩguo. no nĩ ngũgeithia andũ anini na marĩtwa Kuria wa Badea, Eh, Karanja wa Kiambu, ehe. mũndũ ũgwĩtwo Alex wa Jamii Picori nĩ ndamũtĩa mũno tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ hau hake Thank you. na aratũtuga mũno na tũracokia ngatho. Asante. Acio angĩ othe Eh, mũiganĩre nĩ ũndũ wa mwathani na nĩguo. mathaa. Thank you. Yes. Tony, Ehe. geithia andũ maigana ũna nĩguo tũrĩkie. Kwĩragwo kĩndũ rĩmwe ne, Eh, amba gũgeithia mũtumia wakwa. oneho. Aya, wĩna nginya mũtumia. Ĩni, ndĩna andũ. Ehe. Njoke Ithaa rĩa rĩrĩ. nakinya hau aingĩ aitũ tũtiuga. Aya, ehe, ehe. Ũndũ gakĩndeme. Njoke ngeithie aciari akwa, Ehe. my mom na my dad. Njoke ngeithie Mathainĩ Row, Ehe. Mathainĩ Row bado me harakĩrĩa Inyaga. Nĩ kũndũ gĩkinyĩire wega. Ĩni nĩ hega. Njoke ngeithie macambĩki akwa othe Eh, a kũrĩa Thingira eh, na arĩa othe itakĩhota kũgwetana marĩtwa. Na mũthuri etagwo Big G. Big G. Big Big G G. mũiraga nake. Ĩĩ. Nĩ agĩithĩke mũno Big Big G. G. Big G na my big brother. Rĩu rĩ, Ehe. he mũndũ wĩtagwo Elizabeth Manjĩ, ũkũrĩtie kana wĩ single. Nĩ aigua rĩu Nĩ ndĩna mũndũ. akĩigua ngoro yake yakĩinama kidogo. Nĩ kũmũhoera Ngai One ũguo. onekanĩrwo. Anyway, asanteni. Thank you. Mũinũka mũgeithanie. Asante. Ũtũgeithanĩrie harĩa hetagwo Comfy. Yes. Ũtũgeithanĩrie Thingira. Thank you. Na mũgĩe na mahinda mega. Thank you, thank you. Thank you. Acio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tony Ranini, mena njamba ĩtagwo Jeff. Rĩu tũgũcokereria na mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia. Rĩu ethagathaga ndagĩka cigana ũna nĩgetha akorwo agĩtũnengereria rwĩmbo. Mũndũ wĩtagwo Brian Mtetezi. Nĩngũkuonete. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Timo wa Esther and the band nĩo mareharĩria thĩinĩ wa ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Mũndũ wĩtagwo Gavana Maico wa Kĩgoco, mũndũ wĩtagwo Agnes Mũthike, ona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Maggie John Zipi wa Mbogo, na mũndũ wĩtagwo ũyũ wĩtagwo Scotty Mike. Ndakũgeithia sana. Nyoka Eve nimekusalimia, usalimike mũndũ wĩtagwo Karo Masharia, urauga hata wewe uko sawa sawa. Usalimike sana. Gikonyo wa Mushiri geithika muno. Kezia Kehiki Understanding Wanjiro onaenda kugeithia. Acio the ang'etio guo magerete haria ha kindu gigwitwo Inoro FM thĩinĩ wa live transmission ĩrĩa tũrakũnengereria. Judy Boas ugeithike. George Itotia ndũkĩrĩ oho geithania kũrĩa gwĩtagwo Maju. Twagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Robert Wambugu Bob ũranjĩra uko mũndũ gwĩtwo Tony Ranini not expecting that much. Yes, he has done well. Mũndũ wĩtagwo wa Rũcũ kuma kũrĩa gwĩtagwo Mũrang'a onaenda kũgeithia. Njoki wa Motho geithike. Masi Jambi urauga Embu Town Dallas
tuko sawa sawa. Aweru wa Njoroge na mundu witagwo Gitau Msomali, Fantas Kirago urajira gugeithanirie kwanyu gicagi we kuria gwitagwo Alowakra Doha Qatar. Usalimike sana ukajira gugeithirie aciari aku na mutumia kutwambire na aketagwo Penina Wanjiru kuria Rurie Ol Karau. Asalimike sana. Ona mundu ungi witagwo twana twaku Robert Ndongo, Johnson Kirago na Blessings Njeri. Wote wasalimike sana mekuria gwitagwo Ol Karau. Aciari aku mageithike metagwo nyina na ithe wa Gicogo. Mageithike muno. Ona mundu witagwo Kanyiwa Cyrus ndakugeithia Elizabeth Njambi, Elizabeth Njeri ugeithike muno. Catherine Nganga ugeithike wikuria gwitagwo Kombera. Esther Mweru wa Arutani Girls kuria gwitagwo Solainda kugeithia Buruduta wa Boiwa Kiharare Chojenga. Ona mundu ungi witagwo Dorcas Susan Wanjiro usalimike sana. Na mundu witagwo Martin Muriuki na Ruth Warenga. Acio ni gatagati ka andu marathi haria ha kindu gigwitwo Inoro FM athini wa live ira turakunegereria hau uguo toko ugwika ona nginyagia hari hajugo na Irimo official thini wa mutambo wa Facebook ugeithike Triple M Muraya. Acio ni mundu gwitwo timu wa Esther and the band makigeria mitambo tusikie vile iko tu. Timu Mugithi wa Linti ugeithike sana na mundu gwitagwo Mugwa Gikambura usalimike tena zaidi. Acha tuone vile iko. Etagwo Joy. Haya. Tunazidi kujipanga. Mudogo to ambitious mwene Naivasha. Geithika muno. Hau ni hoka wega muno. Geithika muno gwitwo Joel Diva na Kogi wa Nyakahura. Geithika muno. Haya. Etagwo Joy wa Masharia. Leo raigira riu tayari Joy. Haya, twathi na mbere na kugeria nginya tuone he guikara. Shalom. Mundu witagwo etagwo ati uyu wetagwo Maggie John urauga Joy wa Masharia anapendwa. Blessed Aaron Gitau ona wewe igire kuo. Triple M Muraya wanaenda kugeithia sana. Akathi na mbere na kungetia ndumiriri ciaku mundu gwitwo Joy. Hi Joy. How you doing? You're well? It's good to see you. Raja, it's good to see me too. Terere, oreho. Karibu sana. Ndakuona. You're looking awesome. Thank you. You're welcome. Terere, jaba icio ndicio tigo tutongoria timo. Mugo zawa. Karibuni sana. Etagwo Joy. Haya. Twende tena. Ale andu ngwenda kwariria andu ametugo homiuru muno andu aria amenyerete uthi andu mahinda mothe uhuthanio ni kindu kiuru igaga kwiyura githuri muno uhuthanio ni kindu kiuru uthi muthi ucio njethe Yasara urutaga nikore ange moigaga ndutombora uthenya umwe era ndagokwira ukage indo magwetage harambe uhuthanio ni kindu kiuru igaga kwiyura githuri muno uhuthanio ni kindu kiuru uthi umuthiro onyatha
ngĩtobora ũhũthanio nĩ kĩndũ kĩũru igaga kwĩyũra gĩthũri mũno ũhũthanio nĩ kĩndũ kĩũru no ũhũthio mũthĩ rũciũ njebe igaga kwĩyũra gĩthũri mũno ũhũthanio nĩ kĩndũ kĩũru no ũthio mũthĩ rũciũ morito kwengere riganero gĩa kuangane gĩa gũthomera kana nĩ taranda Okera morito kwengere kĩriganĩro gĩa kuangane gĩa gũthomera kana nĩ taranda ũgĩtũre wothe ũrekomenya gĩkwĩ Ngai na ti mũrũ wa nyũkwa na ndakagwo ningĩ na ngĩkompromaisi mĩtho yake mayo menyekaga ũgĩthima kĩago ũkĩnyandĩkĩra irũa ndĩandĩcimico tawagũrũkĩte ũgĩkore wothe ũrekomenya gĩkwĩ Ngai na ti mũrũ wa nyũkwa na ndakagwo ningĩ ndangĩkompromaisi mĩtho yake ukanjeraga bata mayo menyekaga ũgĩthima kĩago ũkĩnyandĩkĩra irũa rĩandĩcimico tawagũrũkĩte ũgĩkore wothe ũrekomenya gĩkwĩ Ngai na ti mũrũ wa nyũkwa na ndahakagwo ningĩ ndangĩkompromaisi mĩtho yake